Andũ magatĩkĩra advice ya the JKA. Tũkĩrĩ tũkorwo twĩkĩte research na nĩ tuonete maingĩ. Muno. Yes. Onakorwo ti muno. Ĩĩ. Ndĩrona ngi nĩ ĩkĩrĩte nĩ wayo. Eh, tetemeko la ardhi. Eh, halikutetema. Eh, mtetemo haukutetema. Actually mtetemi, mtetemi ni yeye kidogo alionekana kama mtetemo. No nä tå mtetemeko. Yes. Eh, but woe unto us. Yes. Thutha wa gweterera the whole day. Yes. Mtetemo. Kutetemeshagwi hivo, hata matinga ya mbalambala hutetemesha saindi. No rĩrĩ. Yes. Me, I'm not shocked. I am not either. You see, equally, ma DVD ona ikora arĩ o iki ũguo rĩ, eh, bado hangĩtetemesha. Eh, wa mbere nĩ ambire aratũ disappoint. Yes. Anyway, no wega kũhea mũndũ wothe benefit of doubt. Nĩguo. No, he disappointed us. You see, he was going to front himself eh, as a front runner in the presidential Eh, race. Yes. Nĩ ta rĩu mũndũ ta rĩu tuge Ben Githae akĩrugũria rwĩmbo, arugũria rwake acoke auge atĩrĩrĩ, nĩ no tũrarugũria rwaci rwa GP o hau o mũthenya o ũcio. Ah, they don't work like that. Mambo haendangi hivo. Na tukamwambia gazeti haitakuweka mbele sana ukijichanganya. Twarĩ o habu raidi na tũgĩtara ma DVD. Eh, na advisors yake. Ndio. They refused to listen. They did. Sasa ona yeye tupicha to tuko pale chini tudogo. No ũngĩrora headlines ici cia ngathĩti cia ũmũthĩ rĩ. Yes. Eh, rora ciothe. Eh, ngathĩti ciothe, eh, the national newspapers. Yes. Eh, rora we. Eh, ũrore kana he handũ Mudavadi agwetetwo e wiki. Eh eh. Hakuna. Ona aturi ni araugire atĩrĩrĩ. Yes. Yes. Mudavadi wazi peke yake ni mwaka. Eh, Tarora Nation, Ruto, Mudavadi. Yes. Standard. Eh, akiona ona ndina mugweta na ritwa yagweta kiama. Haya, Taifa. Yes. Ona ndinagweta Mudavadi. Agweta Ruto apasua oka. Ngathĩti ona ĩmũgwetete nĩ PD. Yes. Rora Star. Yes. Mudavadi, Ruto. Hiyo ni kujifunika. Ni kujitafuna. Na nĩ twamwĩrire Friday. Yes. We told him. Mũndũ nĩ ũraugĩte rĩu nĩ agũthikĩria advice itũ nĩ weta. Tondũ nĩ tũramwĩte ethe handũ angĩikara aramũrĩkwo nĩ kamera. Handũ very strategic. Yes. Ya nĩ aroragia wananiangalia. Angalia kama ninaonekana nyumbani. Kamera inakaa hapo. Leo ni kukula hewa. Leo ni kumumunya anga. Tukigojea kutetemesha. Akirwo, weta. Weta. Kalonzo amejiomba. Akae hapo. Bada Kalonzo amejiomba na Gideon. Kuna mahali wanaenda shai. Wanaenda wapi? Wajafurahishwa na mgeni. Mgeni amewalituhira. Ni kama wamejikata. Ni kama wameinua. Ayo rĩu ũrĩa kũrathiĩ rĩ, Ii. ũrĩa tũrarĩkirie kuona tondũ Kalonzo rĩ Ii. na Gideon rĩ, Ii. walinua. They walked out. Yes. Ii. Mrafiki wetu Governor Kabogo Ii. was also looking quite uneasy. And out of place. And we, but we know he's a gentleman, labda he maintained his. Akasema Ii. mundurume nĩ kuma na ngũri. Ii. Rĩu ũrĩa kũhana rĩ, Ii. rĩu nĩwe nĩ mbae Mudavadi ngetwetangura free. Ukichukua Mudavadi unaongezewa nini? Weta. The Mulembe Nation. Ii. The Mulembe Nation. Ii. Mareteire rĩu Mudavadi auge Ii. finally Ii. twĩna mũndũ ũgũthiĩ nginya ha. Nginya harĩa mũico. Yes. Ii. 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 Sasa angalia, na tulikuwa tunangoja hata sisi tupeleke mtu mpaka pale mbele, ameanza kuleta wenzake. Miaka yote tumekaa tumekalia jiwe. Yule tulikuwa na matamanio. Wale walikuwa wamefuruta wawili watatu, wakina Kalonzo, wakina Gideon, sasa unawafukuza. Uri. Mekuwa mpenda vipya. Anyway, we wish him well. Lakini tulikuambia Yes. ukakataa kusikiza. Naam. Nao si. Nao si. Angalia. Rĩu ona ngĩgeta na mũtetemeko ũngĩ. Ah, akĩrwo tetemekea gwakwa. Gũtirĩ mũndũ akorwo etereire mũtetemeko. Hakuna. Watetemeshi tunawajuanga. Ii. Ii. Kwa sababu tumeona tetemo kadhaa. Ii. Ii. Sasa hili la jana Ii. Kaweza mga jeje kishungu mingi. Alafu nakuja kutupeana. Ulitubeba sio kwa kakunia unatupeana. Wenyanga uri, mtafati wenye hazina. Anyway, Ngai nĩ wendo. ni wendo. Ii. Sasa mtetemeko uliisha hivyo. But for the record, Ii. mtetemeko hata haukuisha. Ii. Haukuwepo. Hakukua. Gĩthaa mũgwanja na 35.